Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atũmwo 6 kamuhari kemwe nginya ka 7. Na rĩrĩ, matuko-inĩ macio rĩrĩa arutwo mathire makiongererekaga, Ayahudi amwe arĩa maragia Kĩngiriki makĩambĩrĩria kũng'ong'orera Ahibirania atĩ atumia ao a ndigwa matiagayagĩrwo indo wega. Nao atũmwo arĩa 12 magĩĩta andũ arĩa angĩ metĩkĩtie makĩmera atĩrĩ, ti wega tũtiganĩrie wĩra wa kũhunjia ũhoro wa Ngai nĩguo tũgayanagie indo. Nĩ ũndũ ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani, thurai gatagatĩ-inĩ kanyu andũ 7 arĩa mena ngumo njega na maiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru na ũũgĩ, tũmahe wĩra ũcio. Ithuĩ tũrĩhũthagĩra mahinda maitũ mothe kũhoya na kũheanaga ũhoro wa Ngai. Ũndũ ũcio ũgĩgĩkenia andũ othe, nao magĩthura Stefano, mũndũ waiyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio na Roho Mũtheru, Filipu, Porokoro, Nikanori, Timoni, Paramena na Nikola mũrũrĩrĩ waimĩte Antiokia akagarũrũka agatuĩka Mũyahudi. Magĩkĩmarehe mbere ya atũmwo, nao atũmwo makĩmahoera na makĩmaigĩrĩra moko. Naguo ũhoro wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere gũtamba, nao arutwo makĩingĩha mũno kũu Jerusalemu, ona athĩnjĩri Ngai gĩkundi kĩnene magĩtĩkia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 33. Icokia. Mwathani, reke ũtugi waku wĩikarage na ithuĩ o ta ũrĩa tũkwĩhokete we. Mwathani, reke ũtugi waku wĩikarage na ithuĩ o ta ũrĩa tũkwĩhokete we. Inyuothe arĩa athingu kũngũiai nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ekĩte. Mũgocei inyuĩ arĩa mũmwathĩkagĩra, gocai Mwathani na inanda na mũmũinĩre na ngita. Icokia. Mwathani, reke ũtugi waku wĩikarage na ithuĩ o ta ũrĩa tũkwĩhokete we. Tondũ ciugo cia Mwathani nĩ cia ma na wĩra wake wothe nĩ wa kwĩhokwo, Mwathani endete ũthingu na kĩhoto, ũtugi wake ũiyũire thĩ o kũiyũra. Icokia. Mwathani, reke ũtugi waku wĩikarage na ithuĩ o ta ũrĩa tũkwĩhokete we. Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie arĩa mamwathĩkagĩra, o acio maikaraga mehokete ũtugi wake, nĩguo amahonokagie gĩkuũ-inĩ na amaigage muoyo hĩndĩ ya ng'aragu. Icokia. Mwathani, reke ũtugi waku wĩikaranagie na ithuĩ o ta ũrĩa tũkwĩhokete we. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kristo nĩ ariũkĩte na nĩ onanĩtie tha kũrĩ andũ othe. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:16 nginya 21. Na rĩrĩ, gwakinya hwaĩ-inĩ, arutwo a Yesu magĩikũrũka iria-inĩ, makĩingĩra gatarũ nĩguo maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria merekeire Kapenaumu. Nakuo gũkĩgĩa nduma Yesu atarĩ arathiĩ kũrĩo. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ na makũmbĩ ma maĩ nĩ tondũ wa rũhuho rũnene rũrĩa rwahurutanaga. Rĩrĩa arutwo makorirwo mathiĩte itĩĩna ta rĩa mairũ 3 kana 4, makĩona Yesu agĩũka kũrĩo akinyangĩte iria igũrũ, nao magĩgĩtigĩra mũno. Nowe akĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Nao nĩmendaga kũmũtonyia gatarũ-inĩ, no ihinda o rĩu gatarũ gagĩkinya rũtere-inĩ rwa kũu mathiaga. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ũtũũro wa gũkũ thĩ nĩ ũkoragwo na mĩnyamaro mĩingĩ ya gũtũnina hinya, ona tũkona ta tũgũthira.
no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwarĩria atĩ mahinda macio wonaga ta ũkinyĩte mũico na ũgakorwo na guoya mũingĩ mũno na ũkona ta ũgũthira. Wagĩrĩirwo nĩ kũroria maitho maku harĩ Yesu Mũriũku, na nĩ ũkũigua agĩkwĩra ciugo cia gũgwĩkĩra hinya. Tiga gwĩtigĩra, ndĩ hamwe nawe. Ona makũmbĩ ma mũtũrĩre mangĩneneha atĩa, Yesu Kristo hamwe na ithuĩ, no tũgũkinya rũtere-inĩ twĩna thayũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.